Rĩu ndigĩtuĩkĩte mũthuri. Haiya, haiya, nĩ ũtuĩkĩte mũthuri rĩu? Ah, ĩni. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ mwanake. Ĩni. Hĩ, Ngai nĩ akũrathimĩte Ngai atĩa nĩ nawe? mwega, Ngai nĩ athondekaga maũndũ. Warathimirwo rĩ? Ah, no kahinda we. Ĩĩ. Mwaka ũcio ũrathirire? Ona nĩ ũyũ. Haiya, no ũyũ? No ũyũ. He, mwaka waku anga. Na nĩkĩo ndĩrarigwo, thikũ ici kũringana na ũrĩa ũhana, nĩ ũroneka nĩ ũcenjetie mũno. Gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, kĩheo waheire gĩgĩcangarare, kĩheo waheire gĩgĩcangarare. Ngai wa ma, Ngai wa ma wĩonanie, Ngai wa ma, Ngai wa ma wĩonanie, Ngai wa ma, Ngai wa ma wĩonanie, Ngai wa ma, Ngai wa ma wĩonanie. Niĩ ndĩratanya mũno rĩrĩ, maitũ witũ wa kaũntĩ ya kũrĩa Mũrang'a, Oho, madam. Betty Esawa, Betty Esawa. tũmwĩtaga Betty Esawa. Ĩĩ, nĩ maitũ wa kũrĩa gwitũ. Na no ndĩrahoya Ngai mũno ateithie nginya CS witũ Moses Kuria agĩkinyie kũndũ gũkũ. Nĩ mũĩ hete invite. Mũno mũno kwanja ndũĩ watagi mũndũ Facebook ũkamwĩra rĩu nĩ ngenda ũke, mũndũ ũcio nĩ wamwĩta. Already nĩ mwĩtĩte. Ngaria Junior. Okay. So no kũmũtaga ũmũtagĩte ndũmũhũrĩire thimũ. Ah, ndimũhũrĩire itakĩrĩ namba yake. Ona no ndĩmĩone. Ndũngĩkĩmĩona atĩa? Ah, ũngĩmĩona kwĩyo. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa channel ĩno na ngũhoyaga kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo ũrĩrorera video citũ na ndũ subscribe ĩte, ngakũhoya na gĩtĩo ũkorwo ũgĩ subscribe na ũkahihinya notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na toguo ũrakĩona haha nĩkĩrĩ na kanda ndĩ nayo haha nĩ gũgĩtwĩra kana nĩ mũthuri kana nĩ mwanake. Ĩrĩa twĩrĩgaine nake arĩ mwanake no kwa ndagĩka ĩno nĩ egũgĩtũtarĩria atwĩre kana hihi no mwanake kana no mũthuri. Na karibu sana, wambe tũtarĩrie marĩtwa maku. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Charles Gĩcina kana Chaggy G. Chaggy G. Ĩrĩa twĩtaga aka Chaggy G. AKA Chaggy G. Ĩĩ. Na niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen. Rĩu ndigĩtuĩkĩte mũthuri. Haiya, haiya, nĩ ũtuĩkĩte mũthuri rĩu? Ah, ĩni. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ mwanake. Ĩni. Hĩ, Ngai nĩ akũrathimĩte Ngai atĩa nĩ nawe? mwega, Ngai nĩ athondekaga maũndũ. Warathimirwo rĩ? Ah, no kahinda we. Ĩĩ. Mwaka ũcio ũrathirire? Ona nĩ ũyũ. Haiya, no ũyũ? No ũyũ. He, mwaka waku anga. Na nĩkĩo ndĩrarigwo, thikũ ici kũringana na ũrĩa ũhana, nĩ ũroneka nĩ ũcenjetie mũno. And congratulations by the way, angĩkorwo rĩu Ngai nĩ akuonekanĩire. Yes. Tũtikĩrĩ hau ũguo ona ithuĩ tũkĩte. Ĩĩ, hau no mũrĩ. Na ndĩramuona ona inyuĩ nĩ gũka mũkĩte na Rĩu rĩ. mũtirathi kahora, mũkĩte biũ. Tũkĩte gũka biũ. Rĩu kuma kwĩrĩkana na Charles ũkoretwo ũhana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega na Ngai nĩ athiĩte agĩthondekaga maũndũ. Ngai akahe wĩra. Wow. Na nĩ wĩra mwega we. Ĩĩ, tondũ nĩ ndirikanaga rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha Ndarĩ nawe rĩ. mũcũne. Hĩ, warĩ mũcũne tondũ nĩ ndaigua ũgĩthiĩ nyarari. Nginya bĩa Bĩa, ndiakoragwo. ndeithia bĩa. Ĩ? Ĩĩ. No by the way Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ manene. Ngai Rĩu nĩ nĩ wonete wĩra. Rĩu nĩ nyonete wĩra. Na mũthuri ũcio onire kwanja TV-inĩ yaku. Etagwo Elgon Towers. Wow. Ma Ngai akũrathime mũno mũthana. Tondũ nĩ aheire wĩra ndĩ supervisor. Aha, waheirwo wĩra kũ nĩ kũ? Wĩra-inĩ wake rĩ wa mĩako rĩ, harĩa hagĩaka mwako ingĩtũmwo rĩ, ngatũmwo ngathiĩ nga manage. Wow, Na congratulations. nga manage wega. Yes. Wow, koguo rĩu we ũkoragwo wĩ supervisor wa mĩako. Niĩ ngoragwo ndĩ supervisor wa mĩako. Wa mĩako yothe, either nĩ rangi, either nĩ kĩ, no nĩ through kambuni ya Elgon Towers. Wow, oh, kambuni ĩno wĩkĩrĩte burana. Ĩno njĩkĩrĩte burana. Wow, nĩ kambuni njega mũno. Yes. Ya, na nĩ ngũkoretwo tũkĩona nĩ ĩrakĩruta wĩra mwega mũno mũno makĩria. Aya, nĩ wakĩonire wĩra, Ngai agĩkũrathima agĩkuonekanĩra ũkĩgĩa nginya mũciĩ. Mũciĩ ũragũtwarithia atĩa by the way? Ah, mũciĩ nĩ mwega. Ah, kũrugĩrwo rĩ, gatarĩ gũkũ ingĩ. Ndĩrakwĩra wagĩrĩte gĩcina. Ii? Ĩĩ, Ngai nĩ mwega biũ. Ĩni. Na rĩu ndũgũgĩtwĩta cai? Cai ndikũmwĩta, kĩrĩa ngwamba kũmwĩtĩra rĩ, Ii. nĩ igongona. Oh, igongona hau nĩ tũgũkinya. Thank you. Nĩ tũgũkinya. Cai no ngũmwĩtĩra no ti thaa ici. Ti thaa ici? Ah, hapana. Twambe tweterere. Twambe tweterere. Nĩ sawa sawa. Ĩni. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgĩtwo gĩcina. Ĩĩ. Nyĩmbo rĩ, Ĩĩ. ndatigĩrĩire he rwĩmbo wapushaga mũno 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 makĩria. Gĩthima. No, gĩthima. No nyende ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu Ĩhĩ. o ndagĩka ĩmwe. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere yaku, ngĩkũria we Mwathi ũtũre ũngitĩire, gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, kĩheo waheire gĩgĩcangarare, gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere, kĩheo waheire gĩgĩcangarare, kĩheo waheire gĩgĩcangarare. Wow, that is a wonderful song. Atĩ gĩthima gĩ thĩinĩ wakwa gĩtherere. Gĩtherere. Nakĩo kĩo kĩrĩa bado kĩrĩ o thĩinĩ wakwa rĩ, gĩgĩcangarare. Gĩcangarare. Yes. Rwĩmbo rũu nĩ ndatigĩte ũkĩrũpush mũno mũno na njĩra nene, na ndiramenya ta rĩngĩ kuma kwĩrĩgana rwĩmbo rũu rũkoretwo rũgĩthiĩ atĩa, music industry yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa, ta tũtarĩrie. Music industry yakwa nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩra o kahora kahora, na rĩu rwĩmbo rũu nĩ rũndũ bangĩire igongona. Rũrũ rwa gĩthima. Rũrũ rwa gĩthima, atĩ nĩruo tũka launch Sunday gũkũ Blue Springs, mweri 21 wa April, na nĩho ndĩrenda kũnyitĩra andũ aya ũgeni, aya matwĩroreire magoka kũnyitĩrĩra o kĩrĩa wĩnakĩo, ũgũka ũnyitĩre na wendo, na Ngai nĩ agakũrathima mũno. Yes. Atĩrĩrĩ Gĩcina, kũringana na interview, angĩkorwo ndĩraririkana wega rĩ, interview ĩrĩa ĩngĩ twekĩte nawe, nĩ wakorirwo ũkĩndarĩria atĩ nĩ wakoretwo wĩkĩte launching kana igongona rĩngĩ hau gabere. Ndiũĩ kana wanjĩte nĩ merĩ kana nĩ rĩmwe. Ona ti rĩmwe, ti merĩ, nĩ maingĩ. Wandarĩria nĩ wakoretwo wĩkĩte magongona maigana ũna. No nyende wambe ũtarĩrie mwĩroreri ta rĩngĩ ũteroreire video ĩyo haha ĩ, wekĩte launching rĩ, na wekaga kũ launch kĩ hĩndĩ ĩyo wa launchaga? Ũmũhengere gathabarĩ kau hanini. Ndikuga kĩrĩa ndaraunjaga, no nĩ nguga nĩ bangĩte magongona maingĩ mũno. He rĩmwe ndabangĩte kũrĩa kanitha-inĩ wa ACCNS wa Gĩturo, kwarĩ 2008. Wa, nĩ tene. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjiri kũina, na hĩndĩ ĩyo noguo ndacokeire rwĩmbo rwa Ngai wa ma, nĩgetha njĩtwo coro nĩ KK wa coro. Rwĩmbo rwa Ngai wa ma. Ngai wa ma, ndĩrũhutie? Ndũhutie, ndũhutie. Andũ aingĩ a thĩ no mwathani maragarũrũka kwĩ ngai cia mĩhianano, makariganĩrwo nĩ tũraga muoyo, nĩkĩo Ngai wa ma ndakuoya wĩonanie, Ngai wa ma, Ngai wa ma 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 wĩonanie. Wow, it's Yes. such a powerful song. Ngai nĩ agũka kwĩyonania ihinda rĩu. Amen. Yes. Rwĩmbo rũu nĩ ndainĩte rwĩ rwa mbere, na mbeca iria ndonire rĩ, ngĩtarwo nĩ mũini wĩtagwo Helen Wangio, kĩndara thiĩ studio ya taũni, ngĩhũrĩrwo rwĩmbo, no niĩ ndiguire ruoka wega, no mũnyaka wa Ngai rĩ, igongona o rĩngĩ ndĩrabangĩte gĩcagi rĩ, na ngeta ribari mwenyewe ũyũ mũrata waku rĩ, agĩũka kĩnjĩra rwĩmbo rũrĩa wainĩte rwa mbere rĩ, ta nĩ rwĩkĩrwo. Ngai wa ma. Ndiendaga rwĩkĩrwo. Rwekĩrwo akiuga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ ngũrũrĩhĩra, nĩ ngũrĩhĩra gĩcina arũcokere na rũkĩrĩke. Haya, ndenda tũtware thabarĩ ĩno kahora mũndũ gwĩtwo Chaggy G. Yes. Haya, nĩ weka igongona rĩrĩ rĩa mbere rĩa Ngai wa ma Rĩa mbere rĩa wĩonanie. Ngai wa ma wĩonanie. Wĩonanie. Yes. Haya, na rwathiĩ atĩa? Rwathiĩ rwarĩ pua, although nĩ rwanyendendirie hanini tondũ niĩ ndiarĩ guoya, ona ũguo hana thaa ici nĩguo ndũire. Harĩa hothe ndaigua hena ka opportunity nĩ gũteng'era. Ingĩkaigua he handũ hena keca, ndathiaga na ngahoya rwĩmbo na ngarũina. Ũkarũina. No ndathikĩrĩria nyĩmbo iria cirainwo nĩ arĩa angĩ rĩ, ngaigua ai. Waringithania na rũrũ Wakwa. ũkaigua kidogo iko chini, eh? Wakwa. Haya, Bado. nĩ woka, haya, gũka ningĩ gwĩka igongona rĩa kerĩ. Rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ, no rwĩmbo gũkorwo ũkĩ launch ĩ, na ũkũrũ launch rĩ? No rwĩmbo ngũkorwo ngĩ launch. O mwaka ũcio wa 2008. Ndarĩkia 2008 rĩ, 2009 ngĩbanga igongona. Wĩ mũbangi wa mo. Ngĩbanga igongona 2009, ndabanga igongona rĩ, ngĩigua Rĩa kũ launch rwĩmbo rũngĩ kana? Ehe. Niĩ ndiũĩ, ndingĩririkana. Kana nĩ mbia wendaga? Niĩ ndĩrona mbeca ndendaga. Ndarĩ o cukuru. Ndarĩ o cukuru, ndarĩ Ndakainĩ secondary. Ngĩigua KK hena launching yokaga MC. Niĩ ndaharũkire o kuo. Na tondũ ndiarĩ fare, ndaumire Kanunga magũrũ, ngĩthiĩ ndũnyũ ya Chege, ngĩtuĩkania, ngĩkora kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Kũrĩa Ĩ Mũrang'a? Ĩ Kĩhumbu-inĩ. Ndathiĩ Kĩhumbu-inĩ rĩ, harĩ na mũkũrinũ arĩ MC KK. Niĩ ngĩeterera nginya aume tondũ ndiakĩrĩ na entrance. Akiuma rĩ, ngĩmwĩra rĩu KK, na ndiũĩ harĩa twanyitanire, ngĩmwĩra KK nĩ nyinaga na ndĩna igongona Sunday na ndĩrenda ũgatuĩka MC. MC yarĩ Sunday ĩyo ĩngĩ tiga ĩno ĩroka. Akĩnjĩra rĩu Sunday ĩyo rĩ, tũgacemania gwa Coro. Ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, niĩ ndahũrire rwĩmbo rwakwa, no nĩ arũhũrire, ngĩigua ta rũraina rĩndiũ-inĩ, no rũtiainire rĩndiũ-inĩ. Nĩ niĩ akenagia, no nĩ ahonjire na ngĩiguĩka. Okay. Ĩĩ. Nĩ agĩkorirwo agĩka wega. Yes. Haya, Sunday ĩno rĩ, nĩ yakinya hĩndĩ ya igongona. Ĩĩ. Igongona nĩ weka. Nĩ ndeka. Rĩgũthiĩ atĩa We narĩo? ndokire MC, andũ metereire rĩu nĩ aroka tondũ nĩ amerite. Tigana na MC. Ĩĩ, nĩ amerite rĩndiũ-inĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroka. Rĩu maikarire hau gate-inĩ, metereire ũ? KK. Ndũkamake, gũtiagaga maũndũ ta No macio. gũtiagĩthire ũru. Ngĩkiuma hau, ngĩrĩkia cukuru. Ndarĩkia cukuru rĩ, ngĩũka gũkũ Zambezi. Ndoka Zambezi ndaingĩrire kanitha wa K, o wake KK ũyũ. Hĩndĩ ĩyo arĩ MC, rĩu nĩ atuĩka mũtungatĩri. Ndaingĩra kuo rĩ, ndanjirie kũruta wĩra wa gũkama Zambezi. Ngĩkama mĩeri 2, nĩho ndathondekeire igongona rĩngĩ Gĩthũrai gwa Pipi Ngure. Rĩa gatatũ rĩu. Na rĩu ndathondeka rĩ, ndetire Jeff Kuria. Rĩu nakuo kũu rĩ, ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ. Gũkũ mũtungatĩri akĩnjĩra ndũrĩhĩte horo, ndũngĩka igongona ũtarĩhĩte horo. Niĩ ngĩkiuga rĩu reke ngĩikare ũguo, tondũ andũ arĩa nĩguokĩtwo biũ, no rĩu magĩũka rĩ, Rĩu horo ĩno nĩ kanitha ũrarĩhĩra? Nĩ kanitha ndĩrarĩhĩra. Rĩu nake Jeff akĩnjĩra gĩcira tũtikũinũka, reke tũikare haha ĩ nginya gĩthaa kĩngĩ gĩkinye ĩ tũinũke. Niĩ ngĩra Jeff tondũ mbia nĩ ciaga nginya fare ndirĩ, we inũka ũguo ũkire, nĩ tũkaria thutha-inĩ. Tũkaria thutha-inĩ. Ĩni. Wow, rĩu koguo rĩrĩ rĩa gatatũ rĩgĩũka rĩkĩharagana. Haragana. Kiuma hau. Ndaina gĩthima gĩkĩ ĩ. Ndekĩte ka launching Delhi. Ndekĩte launching Delhi. Atĩrĩrĩ, launching ici ciothe rĩ, haya, launching ya gatatũ rĩ, wekaga ya kũ launch rwĩmbo rũrĩkũ? Ngai wa ma. Rũrũ wa launchire mbere. Ĩĩ. Ta wa launchaga rwĩmbo maita maigana we nawe? Kana rwĩmbo rũmwe rũbatiĩ kũ launchwo maita maigana? Maita marĩa mothe ũngĩhota. Ĩĩ nawe. Akĩrwo waku ndũike ũrĩa ũkwenda naruo. No Ngai nĩ andathimĩte rĩu kumanagia na hĩndĩ ĩyo. Ndĩna nyĩmbo makĩria ma 10 na kĩ ndingĩririkana. Wow. No rĩu ndĩrekire ithabu. Ona angĩkorwo ona angĩkorwo ndaneka igongona rĩa gĩthima, ndeka ithabu, gĩthima nĩkĩo kĩũĩkaine na nĩkĩo kĩngĩngucĩria kĩ mũingĩ. Moka rĩ, rwĩmbo rũrĩa tũka launch Sunday rĩ, ti gĩthima. Ti gĩthima, nĩ wĩ mũnene na ti wĩ mũnene. Nĩ Ngai nĩ ndoka kuga nĩ wega, nĩ wega Ngai. Koguo wĩna nyĩmbo igĩrĩ ũrakorwo ũkĩ launch. Ndĩna igĩrĩ ndĩrakorwo ngĩ launch na ndĩna Ngai wa ma rĩu ĩrĩa fresh, ĩrĩa njerũ chua. Oh, wĩna rwĩmbo rwerũ. O rũu rwa Ngai wa ma rĩ, new version. Ndĩna ruo. Ta tũhutĩrie tũigue new version. No no ũguo ngũinĩte. Oh, no kũruta ũrarutire. Na ndĩna makũmbĩ. Makũmbĩ to marĩa warũgamire iria-inĩ, makũmbĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ, na nĩkĩo niĩ ndahoya ndũgamĩria makũmbĩ, na mũtũrĩre wakwa nĩ ũkũgĩa cama. Wow. Na reke ngwĩre wĩna content. Thank you. Wow, atĩ makũmbĩ to marĩa warũgamire kũrĩa iria-inĩ. Tomo. He makũmbĩ mangĩ mokaga. Ĩni. Gũtũhumbĩrania gũkũ mĩtũrĩre-inĩ. Ĩni. Ngai arotwehereria makũmbĩ mothe. Ona we mwĩroreri, Ngai arokwehereria makũmbĩ mothe marĩa maroka gũkũhumbĩra. Mothe amathengie nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩrĩre. Amen. Haya, igongona rĩa kana. Rĩu igongona rĩa kana rĩ, ngĩrĩkĩra Joska. Kamuru. Joska, kanitha-inĩ wa Jesus Winner, no kuo ndĩrathoma. Wow. Rĩa wĩ mũnene Ngai. Ngai wakwa wĩ mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩgĩũka wega. Wow. Rĩu rĩarĩ sawa, tondũ nĩrĩo rĩgeretie gũka rĩnjũkĩrĩtie. No nderora ndĩna kũu rĩ, ndĩrarĩ o harĩa thĩ. Ndeikara ũguo, ngĩanjia kwendia tũmandathi, ngĩthianga ũguo, ngĩringwo nĩ mũtũrĩre. No thaa ici Ngai akĩrĩ o kuo, nĩ ndĩraumire na kũu, ndĩ 44 rĩu. Rĩu ndĩ 44, nĩ igongona rĩa kaigana rĩu tũreka? Rĩa hau rĩa gatano. Na reke ngwĩre Gĩcina, igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩkwo na Ngai nĩ agũkorwo agĩkuonekanĩra mũno mũno makĩria. Rĩu rĩ, mĩbango ĩkoretwo ĩhana atĩa ya igongona rĩrĩ rĩrĩ? Mĩbango nĩ ĩthiĩte wega, although mwena wa mbeca rĩ, nĩ kũrekururia. O ta rĩu ndirĩhĩte horo, ndigĩtie ngiri kĩ, ngiri hakuhĩ 15. Rĩu ingĩona mũndũ ũngĩkĩngua tha, angue tha ũguo gũkũ kwa Nyarari auge Gĩcina nĩ ngũmũ support rĩ, agĩikie kĩndũ ta ngiri icio twendi rĩ, tũrĩhe horo rĩ, na tũhote ona kũhe MC kanyamũ kanini nĩgetha ndakanagĩtĩre rĩ, niĩ no ngene. Ngai nĩ agũkuonekanĩra, mbia no nginya cionekane. Ameni. Rĩu rĩ, ndenda ũtarĩrie mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, he magongona makoretwo magĩkwo maingĩ mũno mũno, na toguo wakorwo ũgĩtũtarĩria we nĩ wĩkĩte magongona mana. Na nĩ tuonete andũ magĩkorwo magĩka launching mũno mũno. No nyende ũtarĩrie mũndũ ta rĩngĩ wĩ harĩa arigagwo atĩ launching ici tuonaga igĩkwo rĩ, launching nĩ kĩ? Ũtarĩrie mũndũ launching ĩno ũreka rĩ, nĩ ndũ? Launching rĩ, mũndũ ona ndekaga atĩ noguo rwĩmbo rwaku rũhoerwo tu. Mũndũ ekaga launching nĩgetha ũ boost wo mũtũrĩre-inĩ. Angĩkorwo nĩ kawĩra ũtarĩ rĩ, ũgakĩiga kawĩra na maũndũ maku magagĩthiĩ wega. Na nĩkĩo niĩ ndĩreka igongona rĩrĩ, ndirarĩka atĩ mũno hoerwo tondũ nĩ ngĩhoyagĩrwo, ndĩrarĩka mũno rĩ, we wĩna hau rĩ, ũiguaga rwĩmbo rwakwa either nĩ kwa Inooro kana kũ kana kũ rĩ, ũkaigua nĩ rwagĩra rĩ, ndũthiĩ na hau ũke na kĩrĩa wĩnakĩo, tũtikarora, tũkamũkĩra kĩrĩa gĩothe wĩna ũkahe na ngatho, na niĩ nĩ ngakena mũno. Yes. Wow, that is very nice. So, in short, launching twĩkaga nĩgetha tũkorwo tũkĩboostwo mĩtũrĩre-inĩ itũ na mbeca, nĩgetha tuone mbeca. That is very nice. Nĩ weka wega nĩ gũkorwo ũgĩkiria tondũ andũ aingĩ nĩ marigagwo, hi, launching icio cikoragwo cigĩkwo rĩ, nĩ cia kĩ? Ithuĩ ona inyuĩ andaci matiĩkaga launching. Ĩni, mũno mũno kwanza. Ĩ, aca. Rĩu ithuĩ twĩtaga atungatĩri tondũ nĩ rwĩmbo rwau, rwa kũgoca Ngai. Ĩĩ. Haya, launching watwĩra nĩ tarĩki Nĩ tarĩki 21 wa April 2024, na nĩ Sunday ĩno. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte, thaa 8. Yes. Gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Blue Springs. Gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Blue Springs. Na Blue Springs ĩ opposite Garden City Mall. Haha nĩ Roasters. Yes. No nyende tũtarĩrie mwĩroreri atĩrĩ, hihi nĩ ageni arĩkũ agĩtĩo ta rĩngĩ ũrakorwo ũkĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa mũthenya ũyũ? Niĩ ndĩratanya mũno rĩrĩ, maitũ witũ wa kaunti ya kũrĩa Murang'a. Oho, madam Betty, Betty Betty Esawa. Betty Esawa. Tũmwĩtaga Betty Esawa. Ĩĩ, nĩ maitũ wa kũrĩa gwitũ. Na no ndĩrahoya Ngai mũno ateithie nginya CS witũ Moses Kuria agagĩkinyia kũndũ gũkũ. Nĩ mũĩ hete invite. Mũno mũno kwanja ndũĩ watagi mũndũ Facebook ũkamwĩra rĩu nĩ ngenda ũke, mũndũ ũcio nĩ wamwĩta. Already nĩ mwĩtĩte. Ngaria Junior. Okay. So no kũmũtaga ũmũtagĩte, ndũmũhũrĩire thimũ? Ah, ndimũhũrĩire, itakĩrĩ namba yake. Ona no ndĩmĩone. Ndũngĩkĩmĩona atĩa? Ah, ũngĩmĩona kwĩyo. To ũkĩnyitire ngaru ya Junior kĩrĩa macati na ti wega. No ndĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ, ona angĩkaga gũka rĩ, agatũma ngaru ya. Wow, that is very nice. So, Betty Esawa, Na Moses. CS, Nini? Ngaruiya Junior. Gathoni wa Mũcomba nĩwe wahũraga rwĩmbo rũrũ mũno, Kameme. Wow. Mheshimiwa. Wa kũrĩa ũguo Gĩthũngũri. Wa kũrĩa Gĩthũngũri. Rĩu niĩ nĩwe ngwĩta rĩu. Ndimwĩtĩte rĩu ndamwĩta. Tondũ nĩ anyitĩrĩire mũno rĩ, agĩũke. Agĩke maũndũ gũkũ. Yes. Wow. Na ndĩmwendete mũno. Mena PM squared. Yes. Wow. Ĩĩ. Wow, that is very nice. Koguo mwĩroreri we wĩ hau, mũndũ ũgwĩtwo Changi Njiri agĩkorwo agĩkũririkania atĩ igongona rĩake nĩ mũthenya wa Sunday tarĩki 21, nĩ Sunday ĩno, kũndũ kũĩkaine ta Blue Springs Hotel. Blue Springs rĩo haha ũguo, Roasters opposite Garden City Mall. Ndirakĩmenya kana hena ũndũ ũngĩ ũkorwo ũgĩkĩongerera tũtanarĩkia. Niĩ no njokerie gĩtonga gĩakwa ngatho, tondũ nĩ kĩnyitĩrĩire mũno. By the way, ndwĩte gĩtonga gĩaku. Ĩĩ nĩ ngũgĩta. Gĩte haha bado. Etagwo Elgon Towers kana Mr Muthana, Joseph Muthana. Maũĩ nĩ ndagwĩta Sunday. Woi, ũgoka ũnyitĩre na kĩrĩa gĩothe ũrakorwo nakĩo na Ngai nĩ agakũrathima. Nĩguo. Yes. Yeah, nĩ mũthuri by the way ũraruta wĩra mwega mũno, nĩ arakorwo akĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mũno na gĩkĩro kĩnene. Wĩ bare, wĩ wa mbere we. Niĩ reke ngwĩre, harĩa ndutĩte mũthuri ũcio, ndingĩhota kwaria. Anjĩrire uma Kamuru ũka 44. Niĩ ndeciragia ngũka gũcũnwo nĩ ini. Niĩ kuma ndoka gũkũ rĩ, niĩ ndirĩ ndararĩra. Ndindahingĩrwo nyũmba na ndĩhaga goro gũkĩra ũrĩa ndarĩhaga Kamuru. Na wĩna family? Na rĩu thaa ici ndĩna family na matirĩ mararĩra. Yes. Ngai nĩ akuonekanĩire mũno mũno makĩria, na no agũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkuonekanĩra. Koguo nĩ wega inyuothe mafans a Nyarari ya Mũrang'a, Gĩkũyũ Flavour Media, ũkeyumĩria nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩgĩ support mũndũ ũgwĩtwo Chagi G na kĩrĩa kĩnini tu ũgakorwo wĩ nakĩo. Na by the way, rĩtwa Chagi G rĩaumire kũ? Wĩtagwo Charles Gĩcina. Chagi G rĩ, ndũrĩ no karĩtwa mũndũ aturaga nĩgetha one kana nĩ gekũrĩa. Rĩrĩa gwethaga bagara. Rĩu rĩrĩa gwetha, no rĩu Chagi G rĩaumire rĩrĩ, Charles Cha, Gĩcina Gĩ, na G Gĩtonga. Na Gĩtonga nĩ tũramũhurũkirie mĩeri 2 mĩthiru, mweri 1.5 mũthiru. Oh, pole sana. Yes. Gĩtonga nĩ baba wanyu? Gĩtonga nĩ baba. Arokĩhurũka ũhoro. Yes. Charles Cha. Ĩĩ. Gĩcina. Gĩ. Gĩ. Gĩtonga. Gĩtonga. G. Yes. Shaggy G. Yes. That is very nice. Yes. Asante sana. Ona no gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩgĩũka gũgĩkorwo ũgĩgĩtĩra andũ igongona gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media, na tũkũhoere Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ magũkorwo makĩagĩrĩra, igongona kĩrĩa gĩtonekanĩte nĩ gĩkuonekana. Amen. Nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa tũhoyaga. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, na mũini wa rwĩmbo arainirie araiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũthenya ũmwe tu Ngai agoka ahane tokĩte mĩaka 10 mĩhetũku. Sunday tu. Oke Sunday. O mũthenya ũcio ũmwe oke o Sunday na maũndũ moke magĩrĩire. Hena andũ angĩ wĩtĩte? Hena andũ njĩtĩte. He mũtumia wĩtagwo Jacinta wa Kemuma Engineering Systems, nĩ agoka. Dama nĩ ũmũĩ? Wa Mobile Spares? Ĩ, ũcio Karis wa Mobile Spares nĩ agoka. Ũcio kwanja nĩ wa gwitũ gĩcagi. Ũcio angĩtĩra no tũrũe mũno. Kenyua Moiratũ. Why, it's possible. Oh, it is possible, by the way. There is nothing impossible in this It is world. possible. Nĩ agoka. Oh. Nũ ũngĩ? Links Richi wa Links Furniture na Mũrage. Links Furniture. Onakorwo e China. Nĩ agoka. Ndĩna mwĩhoko nĩ agoka. Ndĩna ũngĩ ma, ndĩna arata aingĩ ma. Na acio angĩ othe Koguo andũ nĩ magoka nĩ magoka, tondũ nĩ njũĩ nĩ aingĩ, nginya Rokim Transporters manjĩ nĩ magoka, nĩ moke biũ. Me karibu Na othe. Ngai nĩ akamũrathima mũno. Asante sana. Geni. Nĩ ngatho mũno mũno mũno, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcina. Tũkũhoere maũndũ mothe magĩkorwo magĩkĩagĩrĩra. Nawe mwĩroreri, ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, ona gĩkorwo ũkĩrĩ namba ĩmwe gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũ support gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media. Ngũhoyaga rĩngĩ na rĩngĩ, angĩkorwo ũrĩrorera video citũ na ndũ subscribe ĩte, ũkorwo ũgĩ subscribe na ũririkane gũkorwo ũkĩhihinya notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho.